Muthuri uyu etagwo Dominic Kaburu na arutaga wira wa urimi na guconga indo cia magemio matiganite. Na itura ri turi litagwo Sakare ri thini wa Endarasha Muyogo Ward thini wa Nyeri County. Ni thondeka indo ta crocodile na irio thini wa nyumba eno. Ni gwitwo ringi mukawa-ini fulani na ngerwo kuri design irendekana ya ringi ya counterpartition mbica icio ciothe ndikire oro nacio. Ni thondekaga njogu na riu icio ndeithekaga riria ndona mundu wina mikawa iyo minene, although ni very rare, no ni thiaga oro uguo ngakora ni ndendia njogu imwe kana ndendia kindu gigutwo crocodile imwe. Uyu ena rugano rwa jera. Ndiroka kibindi-ini kia jera-ini citu ni tondu ni ngoretwo thiini wa jera kwa miaka 15. Igutha inene ria guikara jera miaka 15 riari andu hakuhi muno family-ini yake gukua ari jera. Ndoka ni ndambire kuhana ta mundu atuika stranded tondu ni ndatigite andu guku. Aciari ndamatigite, sisters ciakwa no ndacitigite, ona brother no ni ndakorire othe ni mapacire undu uria itakoretwo menyete ndi thiini wa prison. Ndiamenyithĩtie tondu kĩoho kĩrĩa ndohetwo kĩarĩ kĩnene na gũtirĩ mũndũ wa mũciĩ ũngĩambire kũmenyithia maũndũ ta macio tondu nĩ akũnyongerera maũndũ mangĩ igũrũ rĩa marĩa ndarĩ namo ndĩ thĩinĩ wa prison. Koguo ndokire kũmenya ndĩkĩtie gũka. Uyu ni mware wa nyina nake uria arakorire muciĩ oima jera. Ni hathara ĩrĩa ingĩona thiĩte ti ya mbeca kũu aca, no hathara ĩrĩa thiĩte nĩ kũmwaga na ũndũ ũrĩa ndahinyĩrĩrĩkire naguo mũno gũkũ ndĩna andu eri arwaru me guku, ona ni ngacoka ngarwara na ngathie ngakoma mathari ngatiga ndahingira mai ma muguku. Maitu ndamuhingirite guku ni okaga kurorwo ni atimia itura riri, uyu akarehe irio cia rucini, uyu ungi mugwanja, uyu ungi hwaini, na makamuharirio wega uria kwagirire tondu maitu nake akiriona thina wa gukorwo angiuma haha njo mutige ndaika ithano ndungicoka umuone. Riu koguo ni ahingagirwo nyumba na hindi ona ni ngomete mathari. Riu ni ndaiguaga hinyiririkite muno na ngaigua ndina thina muingi muno na ari korwo Kaburu witu no waume ndimuone guku tuteithanagia nake maundu maya. Ucio ni baba, ucio ni mukuru, ucio ni my sister, ucio ni mwana wakwa, ucio ni my sister ongi na my sister ongi wahikite na guku Kaburu. Ni cia jera, ni kive ingiuga cia jera. Ni mundu wothe enyiti hari ari tari uguo ni ndanakuona TV ni ukiaria na andu acio tondu ni nguonete na ni ngui ngona ukiaria na andu acio na ngaigua uria uramoria ciuria na uria maragucokeria. Ni ingiuga kiria keingagiria mundu jera hihi no undu wa mahitia maria mangikioneka kana kuikuruhania na mundu uramenya mundu ucio ni ekaga tundu tutari twegwikuruhania nake. Uguo ni guigua mundu ni atige, mundu ni aikare kwao. Toguo Kaburu aikarite guku kuma hindi iri okire nginyagia na ihinda riri atari na icera ria na hau, atari na kwenda kumenya ati ucio no uikaraga na mwena uri ungi agaikara kwao. Ni wari na muci waku utanathie jera? Ni nginyitwo ri ni ndai na mutimia wakuma Coast na mutimia uria ri nginyitwo ari na nda ya mieri 6 na ngigithie kule prison na ndatura na miaka 3 akorwo omiririe muno na kunjeterera ari ona mwihoko. No hindi ya judgment ya thomirwo after 3 years rire aiguire muthuriwe na nini riu ndatuirwo kinyonga akigwa ndu cio ni wa muremerera pio na akiaga mwihoko wa kundu akanyona ringi. Ena munyaka riu ena muci gutocemanie na uyu witagwo Miri urutwe nake ri guku nigu ndakimwirire na ndiamuhithire nigetha angikorwo ringi ndanjui tondu ona ni guka mokite thiini wa gikaro giki matiari guku. Koguo ri ni ndiamui na ndiamatigite. Riu niguo ndakionire mundu mwega akingenia na twaria nake ndamuhirwa na rokoro prison nigetha in case angikorwo ndarui ndimumenyithie ari ni akinjira macio mothe ndaiguire. Riu ngikimwira uria ndirenda ndathire direct to the point. Ndamuhikirie ari na ciana 3 na kamukari special na nigacokire kala pasi last year na turage gathikorwa riu tuli na icio igire riu icio ndamuhikirie ari nacio. Ni ngereti muno guthi thibitari tondu kwina problem kidogo na ngathi thibitari ngahoma, no mbica ni yahurirwo na ikionekana thina niki na tukigwa ndagitari uria uthondeka mathina macio ri no nekirio kirugwe ni kwakoragwo. No riu ri twatrace muno uria tungithie kuu ri tukigwa tuyoherere 10,000 ngimure 10,000 na nginya ni mwenye ndaciona ri ni gucoke guthie atia ni kuri riu tukuria ai kana ni atia. Riu ri tugikara uguo na tukihata andu mariganirwo ati ni marabatara mwana.
thabarĩ ya kũingĩra njera yambĩrĩirie ha? Itanathiĩ njera rĩ, kũrĩ hĩndĩ ndandĩkĩtwo thĩinĩ wa kambuni ĩno ya Kenya Railways, no kũrĩ na retrenchment yacokire gĩũka na ngĩtuĩka gũkorwo ndĩ ũmwe wa kũrũgamio arĩa angĩ makĩrũgamio. Ndarũgamio ũhoro wakwa wa wĩra ũkĩhana nĩ wakinya mũthia, no ngoretwo ngĩkanga tũmaũndũ tondũ nĩ ndĩ maũndũ megiĩ art, koguo ndĩ mũndũ creative, nĩ njĩkaga tũmaũndũ ũguo tũtarĩ na andũ aingĩ. Thabarĩ yakwa ya kũingĩra njera yambĩrĩirie 04 mweri wa 10 mweri 21 that is, nĩguo ndaingĩrire thĩinĩ wa prison. Thabarĩ ĩyo ya kũingĩra thĩinĩ wa prison rĩ, nino ni nderutire ha kũrĩ mweri 21, ngĩthiĩ kũrĩ chief witũ, na ndathi kũrĩ chief nĩguo ndakĩmwĩrire ũrĩa gũkĩtwo gũkũ, na ũndũ ũcio nĩ ndendaga kũmenya makĩria nĩgetha ngĩthiĩ kũhacũ thiĩ ngahacũ ngĩmenyaga gwakwa gũtina problem. Okay, nĩgetha rĩu njũke nyitwo nĩ ndakoretwo ndĩ mwarimũ wa taekwondo thĩinĩ wa mũthũngũ ũcio wĩtagwo Pretty John, na ngĩkorwo ndĩ kũu ihinda inene mũno, hetwo hall nĩ manager ũrĩa watũra kwa mahinda-inĩ macio, na nĩgetha rĩu gĩko gĩgĩcoke gĩkĩke rĩ, kĩrekeka ndĩ thĩinĩ wa kũndũ kũu o ngĩthaka mũthako ũcio. Rĩrĩa kũringana na njũĩ kana kũringana na ciro cio wacirirwo, rĩrĩa akorirwo nĩ mĩkora, akorirwo kũrĩ mathaa ma thaa 1:30, na nĩ ahũrirwo na agĩcoka agĩtunywo indo cia mbeca nyingĩ mũno, na kuma hau nĩguo rĩu gĩko kĩu kĩaripotirwo mũthenya ũcio ũtukũ, na thirikari nĩ ciokire na cigĩkinya nginya kwa mũthũngũ ũcio, na ciakinya kũu nĩguo magĩtuĩririe magĩkĩrwo rĩngĩ nĩ maochimani ũrĩa andũ acio mokire na harĩa maingĩrĩire na ũrĩa gũthire, na hĩndĩ ĩyo nĩ thigari ciĩ kũndũ kũu, na nĩguo ciakĩoire nginya Pretty John na agĩtwarwo thibitarĩ. Pretty John rĩu nĩ complainant na agĩgĩtwarwo thibitarĩ kũringana na knowledge ĩrĩa ndĩ nayo ya cira ũcio, agĩgĩtwarwo thibitarĩ na agĩkoma thikũ iria agĩkomire, no nĩ agĩcokire agĩtuĩka discharged. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo kwarĩ mweri 17 nĩ ndirikanaga wega mũno hĩndĩ ĩyo ya gĩko, no gũkinya mweri 20 nĩguo ndokire, na rĩu gũkinya mathaa ma hwaĩ-inĩ rĩ, nĩguo nderirwo atĩ nĩ kuma mũndũ gwĩtwo manager na thirikari igĩrĩ cia AP magũkĩte gwĩka search nĩgetha mona kana kũrĩ kĩndũ ingĩkorwo ndĩ nakĩo o gĩothe gĩkonainie na complainant. Nĩkĩ gĩatũmire ũtuĩke mwĩkũĩrwo mũnene? Gũkũ ndathiaga oro mũthenya kwa ihinda rĩrĩa ndĩ gũkũ, no nĩ ndacokaga ngadisappear na ngathi kwa ihinda nginya inene, no hĩndĩ ĩrĩa ndoka rĩu ũhoro ũcio ngakorwo ndĩ naguo wa mathako macio kana wa games icio. Rĩrĩa ndĩ kuo nĩ ndathaka games icio, no rĩrĩa itarĩ kuo maikaraga oro ũguo kana arutwo akwa maikaraga ũguo o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ngacoka. Toni nĩ gũkirwo kũingĩ tondũ ona nginya mena mĩraihu mũno, ona nginya matũra mangĩ me kũraihu no gwathirwo na gũkĩgĩrwo mũndũ na kũu no ngene na kũu ũguo tũkĩhingia andũ ana thĩinĩ wa cira ũcio ũmwe. Twakinya kũrĩa nĩguo twathiaga twagoma na thĩinĩ wa custody, nĩguo rĩu niĩ mwenyewe nĩguo ndamenyaga kumbe mũndũ ũyũ onake athitangĩtwo nĩ the same complainant. Haya tukire tukaigua ningĩ ũngĩ nake arĩ na cira ũcio, nĩguo twamenyire tũkoragwo tũrĩ andũ ana thĩinĩ wa cira ũcio ũmwe, na tũkĩambĩrĩria gũcira cira ũcio tũrĩ hamwe na tũkĩũcira rĩu kwa mĩaka 3. Rĩu twarĩkia gũcira thutha wa mĩaka 3, hĩndĩ ya judgment, hĩndĩ ya gũthomwo, nĩguo gwatuĩkire nĩ twanyitwo na hatia na nĩ twatuirwo death sentence, nĩ twatuirwo kĩnyonga. Ĩyo nĩ thutha wa mĩaka 3, na gwĩtuirwo kĩnyonga rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũtwarwo condemn na gũtwarwo thĩinĩ wa segregation, tondũ andũ arĩa matuirwo kĩnyonga matingĩgĩikarania na abungwa arĩa angĩ. Dominic gũikara njera aroimire na nguraro. Weakness ĩrĩa ndaumire na kũndũ kũu rĩ nĩ ya joints, tondũ ndakomire higa-inĩ mĩaka 3, gũtarĩ kĩndũ kĩarĩtwo nginya cotton kana ikonia kana kĩ, hĩndĩ ĩyo twehumbagĩra mũrĩngĩti ũmwe tũrĩ andũ ana, no thĩ nĩ floor ihiga itheri. Rĩu heho ĩyo nĩ yathire ĩkĩni affect, nĩ ngoragwo ndĩ na problem thĩinĩ wa joint, koguo kũrĩ maũndũ itangĩka ona kono mawĩra, kũrĩ mawĩra itangĩenda kũhutania namo, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩna thĩna mũno. Jaji thĩinĩ wa experience ĩrĩa ndĩ nayo ya magoti, jaji no akuhe na njĩra nyingĩ mũno, tondũ wa mbere jaji nĩ muohe moko nĩ watho. Jaji no ngĩrũgama thĩinĩ ũrũgame mbere yake gũtuĩke atĩ rĩu nĩ gũcira ũracira kũringana na wĩra ũrĩa warutwo, ũremwo nĩ gũcira, jaji ndarĩ ho kũiguĩra tha. Haya jaji oro ũcio
Ũngĩũrio ciũria kana uira ũrutwo, ũrio kana kũrĩ ũndũ ũngiuga igũrũ rĩa cira ũcio kana uira ũcio warutirwo. Ũinie ciande ũguo nĩ kuga gũtirĩ ũndũ ũngiuga. Na angĩkorwo gũtirĩ ũndũ ũngiuga nĩ ũndũ wa uira ũcio warutirwo, nĩ kuga nĩ wetĩkĩra uira ũcio nĩ wama na nĩ ũkuohwo na George ndarĩho akũiguĩre tha. Gũkũ kwa mũthũngũ rĩ, ona baadaye niĩ nginya ndĩ thĩinĩ wa prison no ndamenyire ũndũ ũcio nĩ marĩkire kũũgũtũra ũguo tiguo kwarĩ, tondũ rĩrĩa gwathirwo kuo nĩ maugire they have no problem with me. Niĩ nĩ thiaga ona acio angĩ aira acio angĩ no tũcemanagia nao, meke othe tutũra nĩ majirani makwa, tutũraga nao wega mũno. Ũmwe nĩ apacĩire Kamiti prison, acio angĩ nĩ mareketio mbere marĩ acio marĩ acaka nĩ mareketio mbere, tugatigara tũrĩ andũ erĩ. Rĩu ũyũ ũmwe twatigĩtwo nake rĩ akĩpacĩra Kamiti. Ũyũ ndangĩenda itherũ rĩa njera rĩngĩ. Nĩgetha nduke wa kuma thĩinĩ wa prison nĩ ndatumire appeal thĩinĩ wa High Court na ĩgĩtuĩka dismissed. Haya nĩ hana chance ĩngĩ ya Kenya Court of Appeal. Ngĩtũma appeal kana ngĩcokia appeal thĩinĩ wa Court of Appeal nayo ĩgĩtuĩka dismissed. Yatuĩka dismissed rĩ, nĩ kũrĩ andũ metagwo Amũrũ Atetũ na Awili, acio nĩo matumire petition thĩinĩ wa igoti rĩtagwo ate harĩ igoti rĩho rĩtagwo rĩrĩa rĩrĩ Supreme, that is magĩtũma thĩinĩ wa Supreme petition iyo, na petition iyo rĩ niho ndoneire kanya, tondũ nĩtwacokire gwĩtuĩka petition iyo yao nĩ yetĩkĩrĩka nĩ Supreme, na nĩ ũndũ ũcio rĩ ũhoro ũcio wa death sentence rĩ nĩ unconstitutional, koguo tũgĩtĩkĩrio nĩ watho tũtũme thĩinĩ appeal citu, na tũgĩtũma appeal na tũkĩrwo tũtũme thĩinĩ wa lower court o kũrĩa macira mambagĩrĩria. Rĩu o kũrĩa mũndũ atauni ngĩtũma ndarĩ o Gĩthumo. Haya na ndacokire ngĩgĩtwo nĩ igoti na ngĩambĩrĩria ningĩ gwĩcira cira ũcio, na ndeka mũico rĩ nĩ ndetirwo judgment na ngĩigua nĩ ndarekio. Aranjĩra ena mwĩhoko maũndũ make nĩ mekũgacĩra. Na niĩ taniĩ kwanja nĩ ngorwo ndĩ open mũno ũhoro wa njera, kũrĩ andũ matendaga kũmenyekana nĩ maumĩte njera, no niĩ ũhoro ũcio nginya niĩ chifu ananjĩta njarĩria andũ. Ũndũ ũcio kwanja nĩ ndĩwendete mũno kwaria, tondũ kũrĩ andũ maikaraga andũ thĩinĩ wa arĩa twĩnao thĩinĩ wa itũũra nĩ andũ maikaraga ta moĩ no matiũĩ. Akorwo nĩ thimũ ndĩmeraga mũndũ na angĩkora thimũ ona ĩrĩ ya goro thĩ ndakoe gĩtũmi no kĩmwe, akuoya thimũ no ecirie nĩ kũgwa ĩgũire gũkĩmahĩtia kuma kũrĩ mwene, no ti kũgwa nĩ mũndũ ũcio mwene thimũ ĩyo nĩ hauma na sterago nĩgetha ĩgwe na athiĩ oragĩrwo hau mbere na mũndũ ũcio gũcoka acire na mada, na nĩ mada atoĩ. Kũgũra kĩndũ gĩtarĩ na rithiti mũndũ nĩ atigana nakĩo, mũndũ maciũka na wĩra ũcio nĩguo ndũraga ndutaga thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ndingĩenda gũcoka njera tondũ na kothi iria itakoretwo ndarĩkia rĩ nderire Ngai nĩ thengio, nĩ ndathomaga Kĩnjĩrĩmani na nĩ ndathomete nginya computer, no ndia graduate computer ona ndia graduate nginya Kĩnjĩrĩmani, no ngira Ngai atĩ graduation ĩrĩa yangenia mũno thĩinĩ wa mathomo kana kothi iria ciothe ndathoma, graduation no ĩno ya kũinũka, ĩyo nĩyo ndakenerera mũno. Nataka msaada wowote mtu anaweza fanya as a community. Huyu mtu ambaye amerudi na msaada. Kuna mahali Biblia inasema kuhusu mtu anaitwa Onesimus, alikuwa ameshikwa. Huyu mtu hakuwa msaada, lakini wakati anarudi amekuwa msaada, kwa maana amekuja na courses, amekuja amejifunza course. Sasa mkimkubalia vizuri, mkimkubatia, he will be atabadilisha hata mboma zenyu, atabadilisha hata mambo yote amesoma, anataka mpatie tu nafasi na atakuwa msaada kwa vijiji. Hata wengine hata mambo amesoma inaweza kuleta a transformation in a whole village. Na kuna wengine, kuna warefi wengine walichikwa kwa warefi, wamesomea huko. Saa hii wamekuja na I have them testimonies ya wenye wamerudi na wasema I thank God that this man went, kwa maana hata angekuwa amekufa. But kule kumebadilisha, amekuja amebadilisha the face of the family. So to accept hawa watu vile wamekuja na tujue kwamba jera ni mahali ya kurekebisha. Mtu ameenda pale kurekebishwa. So akirudi mkubali kwa maana amerekebika. Sasa mkubalini na mpatie nafasi muone vile Mungu amewafanyia. Wengi wenye wamerudi wanasema tu mliwakataa. Sasa mtu anaona alikuwa anakula kwa jera. Na hapa hakuna chakula. Unajua wanakula mapema sana. By saa 4 saa 5 hapa wamekula. By saa 9 wamekula. So huyu mtu akikuja tu sasa hapa kitambo adjust na maisha hapa nje inachukua muda. So tuwakubalie na tukubali tu ya kwamba mtu akienda huko na arudi atakuwa baraka kwenu. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ
nja wa njera itura ria Sangare Muiga kaunti-inĩ ya Nyeri.